job. Kigomano giki kiria kihaririirio ni session ya Inooro FM kirehete hamwe atumia a ikiro itiganite kuma kaunti-ini ya Kiambu niguo mathomithanie na mateithanie. Koguo ona muthenya ta wo muthi ndungiigana ino ibatie gukorwo conference ya kiumia ta kigima tondu mutumia uyu ari maundu maingi arenda gutaukwo ni ageretie na kabiacara ige guthathaurania ate nigetha gatuike ni karorwo na njira iria yagirire. Kuringana na atongoria atumia kuma Kiambu marenda atumia kugunika na kigina kiria thirikari nene na ya kaunti igayagira atumia niguo mekorie na mahote kuonjoria. Tondu tutinda tukivanga vango ha woka na maundu ni mahituka uguo aca hinda ri turauga atiriri atumia ni maheo gitio kiao na maneo itiria cie ciao 2/3 thiini wa katiba itu atutingieterera ringi nituneo kiria gitu. Kuringana na munini wa gavana Kiambu Rosemary Kirika arauga thirikari ya Kiambu ni hete mieke atumia na kuiga keheri kigina gia kumahura njeki na kumuhe mahiu na nguku niguo meyukiririe urimi-ini wao. Araukanya gutire kugoterera gutire mundu guka kumugutira maundu maya ni uhoro wa gwikira hinya ni uhoro wa kwitikia ni uhoro wa kuhoya ona uhoro wa kunyitana nigetha tuhote guthii na mbere na tunyitirira. Abunge matongoretio ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a, muruna wake wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na mutumia mubunge wa Kiambu Ani wa Muratha makienda thirikari kuhingia kiriko kia uigananu niguo onao mayukie mieke yao ya mawira ma thirikari. Na muno atumia na ikundi na to cia atumia ni ikundi iria ciethondekete wega matura-ini itukanite ringi atumia na athuri na ni andu mahotete kwibanga andu maronania mawira mao ria marutaga andu acio ni marakualify kuhoya mbeca cia ngafu na mbia cia ngafu itikorwo cie thiri mbia cia ngafu ni grant ni kuheo iheagwo kiama tondu ni cia kuongerera value ciiragwo cia empowerment cia empower ikundi icio ihote kwirugamia na nigetha atumia magie na kamweka ga gucemania na andu aria mamaheaga uteithio wa kimbeca na macemanie na andu mangi matara mamateithie maundu maria mamaikarire muno. Ni kigomano kiamukiritwo wega ni atumia aria matinda makiuria ithaganagio ingi ta ici niguo macokerio ciuria iria mathikagiriria mitambo-ini. Mothe ndigua uria ndirari mbere yo noguo hana umuthi ndainuka ndi mundu na maundu maingi waigua maundu maingi mega makunguria ona ningi ona aria matanoka ni nguthi kumagaira ugiura ndaima naguo guku Ngai macaria wa Inooro na Inooro ngatho eture haleluya eture gutura gikio gitumire tondu maundu maria tutaritwo in fact ona aria twandikite mabuku-ini ni maihurire ni gukena Inooro reke yukage igoka guku yoka rita guku ino ni Kiambu ya ngaya rugongo Kiambu ya Kiandari na tukareherwo mwena wa Tagatundu no Thigatundo South na guku ni tukenete twi Kiamba. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kamukinga.